imwe kwa imwe nginyagia tauni-inĩ ya Thika. Kumwego wa kuria ukuyo wa miaka ya hau kabere utigarĩrĩire. Twakinya tugathie nginyagia haria ngari ici cia sako ya matara ikuagira. Agikorwo wanakuo ni ngari ici, ndũngĩaga karũgano ga gũtarĩria igũrũ rĩa mogarũrũku marĩa matatũ cia ũkui ithiĩte na mbere na kwamũkĩra. Wahota gwĩciria atĩ ũkui wa ngari ici nĩ wathirire kaimana. No gũkũ Thika, aikari no maukenagĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ndaskorire nginya ndĩ mwana oikengua na igĩkua baba ane mathirire ũguo nĩ ndĩciendaga na itirĩ mathĩna. Matũra maya ma Gatũkũyũ, Kabagwa, Mwiri, Kairi, Ngorongo, Igamba, Gĩtuamba na Gatũngũrũ nĩmo ngari ici ituĩkanagia na kũhota gwĩtiria barabara irĩ na marima ta ũrĩa Isaac Ngigĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa makanga a ngari ici aratarĩria. Nĩyo ngari ĩrĩa ĩtũragia barabara ĩno na gũtirĩ Nissan yũkaga ĩkahota gũtwara barabara ĩyo tondũ nĩ barabara ĩ marima maingĩ mũno, barabara ĩ rũbĩrĩ rũingĩ mũno, na ngari ĩrĩa ĩtũragia nĩ ngari ĩno na gũtirĩ ngari ĩngĩ ona ũngĩrehe mbathi ndĩngĩhota gũtwara barabara ĩyo. Hihi kũrĩ mbeũ njĩthĩ ngari ici nĩ cionaga mwene. Nĩ rĩ changamoto cia andũ anini, no andũ anini marakĩenda ngari iria ikĩrĩ na redio, no ĩno target itũ nĩ kuaga atumia mũno na athuri na andũ arĩa mena mĩrigo tondũ nĩ kũrĩ nginya thoko matwaraga. Rĩu target itũ rĩ onokorwo mũndũ mũnini ekĩingĩra no bahati. Hihi ũkui wa ngari ta ici cia mwanya ũtũmaga makanga na materefaya magerere moritũ marĩkũ? Barabara ti njega. Kũingĩra ũguo na kũingĩra na ng'etho kwambata ũguo bara kũu nĩ njũru biũ. Mũthia ndĩraingĩra ngari ĩno na kuo gweterera ti kũinaina na wetereri-inĩ wa ihũre ndĩragĩa na wa gũtereta nake. Rũgendo rwakwa rwa kuma tauni ya Thika nginyagia itũra rĩa Gatũkũyũ mwena wa Gatũndũ rũrarĩ rwa gũkenera. Tũrathiĩ tũgĩteretangaga nĩ amu thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. Na rĩu ngari ĩrĩ kũihũra gũtirĩ gũte marĩgũ otiga gũthiĩ na kwerekera itũra rĩa Gatũkũyũ. Hihi werĩ itũra rĩa kwanyu nĩ gũtũraga ngari ici cia kwerekanĩra, na rĩrĩa waciona rĩ cikũririkanagia atĩa? Ũkui wa ngari ici cia matatũ no gũkũ ũtigarĩrĩire Thika handũ Kenya ya rũma, na wathii magakorwo nĩ maciendete nĩ gũkorwo nĩ ihotaga gwĩtiria mĩkaro na irĩma. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.